Ĩno nĩ taũni ya Nyahururu ĩrĩa nĩ ĩmwe ya taũni iria ikoretwo igĩkũra na gĩkĩro kĩnene kumana na kuongerereka kwa wonjoria, andũ hamwe na aigithia maũndũ matiganĩte. Ũtheremu na ũingĩ wa andũ nĩ ũndũ ũmwe watũmire atongoria gũthugunda kwambatĩria taũni ĩno gĩkĩro-inĩ kĩa mũthubarĩ, ũndũ ũrĩa ũrakinyanĩire, atongoria mwena ũyũ makĩgathĩrĩria ndeto ĩno. Nĩetĩkĩrire gũthikĩrĩria kĩrĩro gitũ na akĩoya jukumu ya kwambĩrĩria nĩ akĩamba agĩtwara municipality Nanyuki municipality, Rumuruti municipality, rĩu ya gatatũ nĩ Nyahururu municipality na nĩ ĩthiĩte makinya marĩa mothe magĩrĩire tondũ already kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ ho ad hoc committee nĩ yaneanire riboti tũkĩmĩ receive tũkĩnengera ngavana. Ngavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte itacũkia rĩrĩ nĩ rĩkũrehe ũgarũrũku mũnene wa maũndũ matiganĩte hamwe na mwarĩ kuongerereka gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. If there is a great thing, if there is a legacy, if there is a landmark that we have done to this area, it is to make Nyahururu a municipality. That's a landmark. Irũngũ hamwe na MCA wa Igwa Mĩtĩ ya Irene Wacuka maugĩte mathĩna maingĩ ta gũthũka gwa barabara, wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, kwaga njĩra njega cia kũiga gĩko iria ikoretwo ikĩgũmĩra taũni ĩno nĩ megũkinya mũthia. Just wait and see how Nyahururu will be now that it has been given a charter. Charter no njetereire gũcaini tondũ it have now I have done the gazettement, I have done what need to be done, na koguo we only need to sign na tũke mũthenya ũmwe we come and celebrate Nyahururu becoming a municipality. Nĩ tondũ yarĩkia gũtuĩka municipality, we are going in the next 2 weeks or so, we are going to appoint the board. Board ya kũmanage municipality ona gĩtĩ kĩa municipal manager. Bata wa municipality ĩramina nĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũka Nyahururu. Barabara nĩ ikũhingũka iria tũragucanagĩria rĩngĩ na county government. Municipality nĩ ũkuoya, nĩ tũkũgĩa na manager wa municipality, nĩ tũkũgĩa na kamĩtĩ ya municipality ĩrĩa ĩrũgamagĩrwo nĩ manager na nĩ ĩgũkorwo na board yayo. Wakorwo nĩ ta ũhoro wa street light, municipality nĩ ũrĩmenyaga kũrĩa tũragucanagia na county government tondũ hihi wa wagi wa mbia, municipality nĩ ũgũtake chance ya gũka kũmenya kũrĩa kwagĩrĩire gũthondekwo. Mũingĩ hamwe na ahũri biathara mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie ndeto ĩno makiuga wonjoria nĩ ũgũkũra makĩria amu mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩnga gũtherema kwa biacara nĩ megũkorwo magĩtangĩkĩrwo. Na no tũrahoya ningĩ nayo Laikipia County Government kũgerera gavana magĩthondeke board njega ĩkũ represent andũ othe nĩgetha ona mateta ma andũ mageria kwaria maũndũ ma license, maũndũ ma development, makahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ũguo nĩ tũkoretwo na crime sometimes atĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ nĩ kũrakorwo na thĩna wa andũ gũthiĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kũrakorwo na insecurity. Ũguo nĩ tũgũkorwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo na matawa lighting up our streets. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.